Rere wagagu wa mũtuthũko wa mũrimũ wa Ebola wambĩrĩirie gũtamba, anyitĩte ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ magĩtongorio nĩ mwandĩki mũkaru Mary Muthoni nĩ matabanĩtie mũcemanio wa kwarĩrĩria mũrimũ ũyũ o hamwe na gũthugunda njĩra cia kũhĩtana naguo. When you have symptoms like fever of acute onset, vomiting, diarrhea, abdominal pain, headache, body ache, lethargy, and bleeding at the severe bleeding at the late stages. Those are some of the symptoms. Kũringana na Muthoni gũkinyĩria rĩu, kaunti 25 nĩcio cionekete irĩ ũgwati-inĩ wa mũrimũ ũyũ, ũndũ ũrĩa rĩu ũcũngĩrĩirie thirikari ĩgathĩke ceceni 26 cia gũthimana mũhaka-inĩ wa Kenya na mabũrũri marĩa tũrigainie. The very high risk counties include Nairobi, Mombasa, Uasin Gishu, Busia, Kisumu, Bungoma, Trans Nzoia, Siaya, West Pokot, Turkana, Homa Bay, and Migori. The high risk equally are Vihiga, Kakamega, Nakuru, Kericho, Nandi, Kiambu, Machakos, Kilifi, Makueni, Taita Taveta, Isiolo, Elgeyo Marakwet, and Garissa. Meharĩria-inĩ ma kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ, oho thirikari nĩ yambĩrĩirie mĩhang'o ya gũthomithia atungati a arwaru ciĩgiĩ njĩra cia kũhĩtana na kũrigita mũrimũ ũyũ ũngĩkinya gũkũ bũrũri-inĩ. We have mapped a surge capacity of 118 healthcare workers that are on standby. So we have capacity in case of a surge that we may deploy the healthcare workers. We will continue training and also sensitizing the healthcare workers. As at now, we have been able to sensitize more than 1,000 healthcare workers. Kũrerĩkana thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩĩrutanĩria nĩguo gũtigĩra mũrimũ ũyũ ndũnaingĩra gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra ya gũthima agendi arĩa maracera gũkũ Kenya kũrĩ ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 mahĩtũku. Agendi 13,548 nĩo mathimĩtwo mũrimũ ũyũ, na kuo bũrũri tũrigainie wa Uganda arwaru a Ebola mongererekete na andũ 6 na kwambatĩria namba ya arwaru othe a mũrimũ ũyũ nginyagia andũ 15. Ngĩribotera Inooro TV. Njĩtagwo Kate Muthoni.